mareto kuhariririe Inooro miaraho. Usawa uweze kufanywa kabisa. Maana wote ni watoto wa serikali na sioni kwa nini kuwe na ubaguzi. Ni warutu wa form 1 kwa ajili ya aciari na arutani makienda maheo mieke migananu. Andu aria mahutitio ni muiyuruko ria thirikari hanyuke kumateithĩrĩria na indo cia mahũthĩro. Ndiye na tocio ya Amerika. Ndio na watuka ndiye kidogiona. Na ndiye na ciana ni. Kwa ithu tutai na thuri. Tukomaga tende. Tori ukako harakishwo. Tukomaga tene ithuĩ tutira mundu araturangira ithuĩ. Aikaria matonya Ruiru guteta guikara ndumaini kwa ihinda ria mieri na kuma marengerwo thitima. Stasio mucere na ngima nene uguo tumeraga tiga kuria ngima nene ndega kima kanini mboga nyingi ya very special halio no kuheo starch nini na kaheo vegetable nyingi. Na family mwana wa Mathira Nyeri gutariria kigiriko gya kugomerwo ni murimu. Maya ni mohoro ma Inooro miaraho gatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitabu-ini ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ woyani wa arutwo arĩa maraingira form 1 ũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Aciari oro hamwe na arutani nĩ marahoya thirikari ĩtigĩrĩre atĩ ciana ithomagĩra thukuru kĩũmbe nĩ maheo mweke ũiganaine na arĩa marĩ thukuru-inĩ wa thirikari. Marauga atĩ ciana ici nĩ ciekĩrire kĩo o ta ciana iria ingĩ, aingĩ makĩgwatĩra marks makĩria ma 350. Noguo thirikari nĩ ĩbataire gũtigĩrĩra atĩ kĩo kĩao nĩ gĩatũgĩrio na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ o mwana nĩ aheo kĩhoto gĩake. Marekereirie makaya maya makiuga atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtegwĩkĩrĩra mũno ciana iria irĩ thukuru kĩũmbe, ũndũ ũrĩa marauga nĩ njio. Na kitu cha kwanza serikali waweze kuleta usawa. Unaweza kupata ya kwamba wanafunzi ambao wako na zaidi ya max 400 wanapelekwa shule ambaye haifanyi vizuri, national school. So wakati huu ombi langu ni kwamba usawa uweze kufanywa kabisa. Maana wote ni watoto wa serikali. Aikaria mutonya mwana wa Ruiru ni mahoete kabuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ĩtĩkĩre kũmacokeria thitima iria ciarengirwo mĩeri ĩna mĩhĩtũku. Marauga atĩ nĩ mathĩnĩkĩte o kũigana thĩna ũrĩa marauga atĩ ũtũngĩtio ona arĩa marũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũtambĩrio thitima ciao. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa Mutonya mwena wa Ruiru aikari makoretwo ndumainĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna thutha wa maabitha a Kenya Power gũcera itũũra-inĩ rĩu na kũrenga thitima. Gĩtũmi kĩnene arĩ gũkorwo kũrĩ na andũ matambĩirio thitima ciao mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa marauga rĩu ũnyamarĩtie nginyagia arĩa mekĩrĩirwo thitima ciao makĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa gũtũmĩra thitima ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Rĩu ithuĩ tũrĩ ta itũũra rĩrĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ mathondekire borehole ĩrĩa ithuĩ tũkoretwo tũkĩnyua maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ, na nĩyo borehole ĩrĩa ithuothe tũkoragwo tũtegemeire. Borehole nĩgetha tuone maĩ ĩhũthagĩra thitima nĩgetha tũhote kũhũra maĩ mahote kũhũthĩka nĩ aikari a gũkũ. Nĩngeretie gũthiĩ nginya kũrĩa ngageria kũmaiguithia no makanjĩra na thitima ciakwa nĩ hararĩ nĩ njega tondũ no matwĩkĩrĩire nĩ tondũ mathi kũrĩa nĩ marona twĩ system-inĩ magatũraga tũnyitane makaigatĩra ini. Kũrengwo gwa thitima ici marauga nĩ ũndũ matigĩte na hathara nene, kuona indo ciao rĩu nĩ ithũkĩte no nangĩ makahinga biacara ciao iria no nginyagia ihũthĩre thitima. Mũndũ warĩ na ngũkũ no atũcino nginya tũkorwo twĩna rugarĩ swabidi rwaku angĩka atĩa ndwangĩte kũgũra njiko ĩyo tondũ njiko no wĩra ndũrĩ mbeca ũgwĩka atĩa ti indo ciaku cigĩkue. Atumia twĩna hasara na rĩu nginya rĩu matigĩkorwo mewĩra tondũ mambire matarĩ habari. Indo citũ ciothe nĩ thũku, nyũmba andũ nĩ mathiĩte yothe ona ũgakĩrigwo nyũmba icio nĩ ciake wagĩakĩte. Tũgũthiĩ nakũ? Aruta ithuĩ thaa ĩmwe tũkoragwo tũrugĩte atũgathiĩ ũrĩrĩ
tina thitima ndio na tocio ya Amerika ndio na gwatuka ndio kindu ingiona na ndio na ciana ni Undu uyu marauga ni utumite ona ciiko cia wiki na ikuongerereka riria nduma yaingira arume makioya ikinya ria kuraraga nja niguo kugitira micii yao. Ni athire iraiwo na ndatwa kuma ngeigo ni meguthie rathi ndatwa kuma ngirotoka tukonyesha mse yako na gisa au kifika ndura kuna mtu atakusaidia. Hiyo ni shida tupu. Tutona na Kenya Power Race. Ihoya riao kuri kambuni ya Kenya Power aliethe uria thina uyu ungietherwo kionia na macokerio thitima niguo miturire yao icokererie tana hau kabere. Girifo tera Inooro TV ritwa riakwa ni wa Mbui wa Macharia. Mweri wa 11 ukoragwo uri wa kuririkana na kuhunjia uhoro wigie ugiriria wa murimu wa cukari thi yothe. Guku bururi-ini andu aingi ni muriria murimu uyu na njira itiganite. Rimwe itura-ini ria Sagana Mathira County ni merutire gutigirira ndumiriria no ni rakinya nginya icagi-ini. Julius Kareithi wa munene no horo makiria. Itura-ini ria Inooro Mathira County ni ya Nyeri turacera mucini gwa Stephen Nderito turakora family no mari kiririkano-ini kia mwana wao uria wahurukire thutha wa kuhotwo ni murimu wa cukari. Silas ari cukuru wetagwo Nyana Hills Academy na ni makorirwo maheo mid-term ni akomete haha nja akinjira ni arario ni kiongo no ni ndari ondi mutware thibitari to ndonete alusi weight na ihenya na ni ararite akinywa maĩ na ni ararite agithuguma no ndamuria kana hangi haratura uga ndaraturwo na tutanakinya guthie thibitari ri agituika unconscious tugithie tumutumu kuu ni kwathimirwo agituika ena diabetic. Wairimu na muthuru wake maratwira ati ni mari na ihinda iritu thutha wa ciana ciao ciothe guthimwo na kuonekanire na murimu wa cukari. Riboti iria yamarikirie kĩhai kinene to hatiarĩ o hahũthũ hĩndĩ ya Silas tondu mahinda macio ndawa yonekaga o Nairobi thibitari yetagwo Mathare. Riu hindi yo ni twagiaga na thina wa guthi kumietha na yari na goro no kwa ihinda riri ria Julius ri insulin riu ni tuonaga na ihenya tondu no karati na tuthiaga na ni turi ni shaefu tondu kia very special hario no kuheo starch nini na kaheo vegetable nyingi the other thing no kumuhe nduhia o hacha yule manyuaga na kumuongerera kiruta mugatera inya na kumu encourage igo ciothe ni undu akona hantari agia. Family no ndiakuire ngoro indi monire ni kaba mambiririe kunjia ndumiriri igie murimu wa cukari itura-ini riao. Wairimu agituika murutu wa wira wa ũgima wa mwiri itura-ini kana CHV na Kemorowe Julius akiambia kuhuthira nenda cia ukinyaniria kuhunjia ciigie murimu wa cukari. Ndawingirite na ngawenda ni undu wa wirutiri wakwa kugerera mahinda mara ciana ciakwa cia korirwo ciina diabetic kuma Silas uria urahurukire atariho ari na miaka 11 agicoka nake Julius nake akigia ona diabetic na nginya ona andu aitura riri ni moe ni ndimateithitie ngamathima pressure ngamera horo wa diabetic. One ni ndutaga nyimbo na nyimbo ici ni njira kwariria ma youth ngamera horo wa cukari na koro he youth wina cukari ndio mwisho wake fuate o diet yake na fuate uria yondetari kunywa dawa na also ni njira TikToks kuonania uria nyua dawa diet ya ndiaga na ndina ginya TikTok account @JuliusK here. Riu family no maroria andu matura-ini maumire na mathimwo niguo mahote kuramata murimu uyu makiuga tiga kwaga umenyo wigie murimu wa cukari mwana wao ni angiahotire kwirigita na ona on to create awareness na on to thia ginya walks na ni thia ginya mashukuru go create awareness kuri students na bado ni thia ginya community ini. Ndagitari wa murimu wa cukari thibitari ni munene wa Nyeri Masi Kimondo aroria andu mathimu murimu wa cukari kuona ati ti mwisho wa mundu kugia murimu uyu. Na ningiona kwiringi ukuigwa muciari akiuga mwana wake ni anyuaga mai muno ni wega cukari urorwo kana ugakora rimwe
ni arathuguma muno mwana ni arathuguma muno especially muthenya kana utuku ni wega kurorwo cukari na ciana ni koragwo na infection nyingi cia githuri kana na njira ya mathugumo ni wega nacio mwana akarorwo cukari nigetha tutikauge tu ati mwana uyu ni akoragwo akirwara kahinda maita maingi o arahinyiriria aria mari na murimu uyu guthingata mirire miega miikarire ona unyuyu wa dawa cia murimu wa cukari. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene. Wega Julius Karithi ni riboti iyo. Atongoria aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza ni moritie a Kenya kugia na umireru na kunyita mbaru thirikari ino na kumihe kanya ikinyaniria maria yereire muingi makiaria kanitha-ini wa ACK kiaritha hindi ya igongona ria gucokia ngatho ria Sam Gatei umwe wa aruti a wira wabici-ini ya munini wa President Rigathi Gachagua maugite ati thirikari ni yareire mitaratara miega ya kugacirithia miturire ya Kenya. Boni Wathuku ni aratariria. Atongoria kiheria aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na aria mekinyitie kanitha-ini wa ACK kiaritha igongona-ini ria gucokia ngatho matongoretio ni seneta wa kaunti ino Kamau Murango, mubunge wa Kirinyaga Njeri Maina hamwe na gatagati ka atongoria angi. Atongoria maugite ati bururi ni wareire mitaratara miega ya kugacirithia miturire ya Kenya. Seneta wa Kirinyaga augite ati niguo guteithiriria arimi thirikari ya Kenya Kwanza yukite na mawatho maria maguteithia murimi kwendagia magetha mao kwa muhiana watho wa makadamia uria utanyitwo kuhetukio niguo gwitikiria wendia wamo imwe kwa imwe. Mkisema makadamia bei iko chini, mimi niko nayo, mimi pia nimeuza shilingi 30, lakini kuanzia sasa mtu yote ambaye anauza makadamia, mkiangalia kuna barua imetoka kutoka kwa serikali ambayo inasema ya kwamba ndio uuze makadamia lazima utakuwa unaleta nakala za kuonyesha kwamba umenunua makadamia. Murango ugite ati arimi ni makwambiriria kuona matunda ma thithino yao kumana na mitaratara miega iria yambikitwo. Mwenye mlikuwa umekufa moyo msife moyo. Kuanzia Januari tunaokuja hapa makadamia mtaona ikitoka shilingi 100, 150 mpaka 200 kwa dazeni, kwa sababu serikali inamdai. Ni undu uria mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji anyitete mbaru akiuga ati mawatho mane ma kuguna Kenya na njira nene. Embu na Kirinyaga sisi ni wakulima. Akiongea maneno ya makademia, lugha ya Embu pia ni makademia, na nataka kumshukuru kwa sababu yeye ndiyo chairman wa Agriculture Committee in the Senate kwa sababu ya kusukuma hizo institutional changes. Mubunge wa Kirinyaga Njeri Maina akiuga ati thirikari ya Kenya Kwanza ni kurumbuia Kenya na njira ya kurora thogora wa miturire, na lazima tutembee safari pamoja hadi tufike tamati. Mimi nawaomba hata kama maisha ni magumu kidogo, tukue na hope ama tumaini. Atongoria maugite ati thirikari ni yanjitie kuheana mubango wa kuheana ibande cia kiriu na iria ihuthikaga na kiria kiri na ugiteri munene. Oho makiongerera ati thogora wa muturire ni wanjitie kuhutha. Sai pesa yako unaweza beba ikiwa kwa M-Pesa ama ikiwa cash, si hivyo? So pia nataka kitambulisho yako ubebe pia ikiwa virtual ama ikiwa digital, ikiwa kwa simu yako, so that wakati umesahau kitambulisho yako na simu, pia hiyo kitambulisho yako unaweza access kwa simu. Hiyo ndio tunaita digital ID, na hivi karibuni hiyo mpango inaendelea. Bauga angea kibande kiora ukaligiongiigiri kogo proposal sisio senate aba women rep aba nywando makiari kama kuga sio kana itegeto netura launch kindu gitagwa digital ID kana namba igoka wakuta SMS kana igoka wakoro ina smartphone igoka tambisa. That is your ID. Ndwani ndigo print ID nigetha korwo na ID wina yo thimuni kana ina namba yaku iyo ni namba ta namba ya thimu. Handu-ini ha Inooro TV kuma kiaritha kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. President William Ruto ni athaganitie mucemanio wa ndudu ya maminista Thigraini wa Iregi kwaririria maundu mege mainie no gwati wa mbura ya El Nino ni thutha wa muiro kuhofaniria makiri ma andu aingi na gute mioyo. Gukinyagia na riu andu 70 ni makuite na family itanyiheire 80,000 ikorwo ni weikaro riri maruru ma mbura no marikitie kuingira thiini wa county 33 guku bururi-ini.
Oho makiria ma family ngiri mwe gicigo-ini kia Garemara county ya Isiolo ni marakaira ikundi cia andu a wendi mwega kumakinyiria uteithio wa irio na meikarire kuona ati uteithio uria maraheo ni thirikari cia county nduramaigana aria mathamite micii yao ni undu wa muiyuro mahetwo wikaro thukuru-ini wa secondary wa Garemara. Karo Kinyugo Mwaura na ripoti ino. O niguo matura ma Garemara county-ini ya Isiolo marikeire muiyuro-ini aikari makiagaga na guthama kuria mahetwo wikaro cukuru-ini wa secondary wa Garemara. Thirikari ya county ikoretwo ikimakinyiria uteithio wa irio nguo o undu umwe na irio cia gukomera niguo kunyihia kigiriko kiao. Na pia wale wameathirika ambao maji imezidi na kuingia kwao, tumeletea pia vifaa ambazo itawasaidia kusukuma hii maisha. Inaitwa non-food items kama hizo blanketi, nets, sabuni, sanitary pads, those things. Kukinyira riothe maraupata guko andu na ikundi cia wendi mwega cikiurio kuingirira. Kila kitu imeharibiwa, tunakosa hata mahali pa kulala, watu wanahangaika, biashara zimeharibika, kila kitu. Sasa tunataka usaidizi kwa nyinyi wote, maserikali wote tunataka utusaidie. Tangu sababu nimesaliwa hata hatuko na maji kama hii. Kwanza masala ile nimepata hii wodi ya Garemara ni ya kutosha, vitu yote imeenda. Isa mabrangeti, isa nini wameenda na maji. Masuburia iletwa imeenda na maji. Watoto mbuzi imeenda na maji. Makuku imeenda na maji. MCA wa Garemara ni oritie Edia Ajohi kwamba kurugamia thugurino kwa ihinda nginya muiyuro uyu uhwe kuona mai maya ni ugwati kuri aria maumite inyuiro-ini. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Twegire ciĩgiĩ wonjoria kuria onjoria aindo itiganĩte thoko-inĩ ya Ruiru county ya Kiambu ni maugĩte atĩ wĩra wao ni ũritũhĩte kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũritũhĩtio makĩria ni kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra mathomo ma ũrĩa mũndũ angĩigithia nĩ ũndũ wa rũciũ kuma kũrĩ sako ya Kenvasti. Toria Victor Kinuthia aratarĩria. Ino ni thoko ya Ruiru county-ini ya Kiambu na icera-ini ritu guku turakora onjoria indo itiganite mari mihango-ini yao ya oro muthenya, o mundu akienda kwendio ni uboco wa oro muthenya. No na mari wira-ini wao ngoro ciao ni nyinamu ni kiria maugite ni kwaga riera riega ria wonjoria. Andu a thoko ni makoretwo na challenges nyingi muno gwakinya ni ihinda ria gukomba mbeca na kuona andu akumakombera mbeca. Maugite kwambatira gwa thogora wa muturire, thogora wa maguta guthie iguru ni imwe cimaunite guoko ta onjoria. Oroho maugite ona mundu akienda kuoya ngombo bengi niguo ndandure biacara yake ni araremwo amu gicunje kia mbeca cia njoherera ki iguru makiria. No tutikoretwo na sako ya gutunyitirira, tukoretwo tukihura biacara na kana tukoretwo tukihea mikopo ya Shylock, na Shylock interest yao kama kawaida ni ikoragwo iguru muno na tutiguaga tuiganire. Actually andu aingi ni kura moraga na mbeca citu ni ikoretwo igithie kundu na kundu, ringi cikoyo ni sako ingi na tugaciaga ikora hindi twahuthiraga gacako kangi na gacako kau ni gatutereire mbia. No rugamiriri wa sako ya Kenvasti ugite ni unyitanire na thirikari na honge ingi ciao cia thothaiti hari guteithiriria onjoria nini na njira ya kumahe ngombo ire na mbeca cia njoherera na gicunje kinini. Indeed, we have quite a number of groups and SMEs that have joined the SACCO and therefore are benefiting from the SACCO products. Gukiri uguo honjoria marorio kwambaga guthuthuria SACCO iria maraigithia niguo gwithema gukungio wara. Na jukumu langu pamoja na wenzangu hapa ni kuhakikisha kwamba chama kimeenda vile kinavyopaswa na serikali iende. Kwa hivyo hiki chama cha Kenvasti ama hii sako ya Kenvasti imekuwa managed by the government of Kenya through zile zinaitwa sheria zinazobuniwa kule bunge, nasi tunahakikisha ambazo tunafuata. Ngiribotera Inooro TV yakwa ni Victor Kinuthia.
Kuma mwenosho waro irotugie kaunti ya Nyandarua kuri atongoria matiganite kuma kaunti yo marenda thirikari nene gutabura iria ria Olborosat ta kimwe kia iguciririo kia bata kia agendi guku bururi-ini niguo guteithiriria mihango ya kurigitira. Gavana wa Nyandarua Kere Badilisha, Senator John Methu na mubunge wa Nyandarua Faith Gitau maugitete kwaga kurumbuyo wega kwa iria riu no gutumite ngucanio gatakati-ini kando na nyamu cia githaka kwihirira matura-ini maria marigicĩirie kana magiritanite na iria riu. Peter Mwangi ni aratariria. Atongoria a Nyandarua marendikithia thirikari nene kwandikithia iria ria Olborosat ta kigucĩrĩrio kinene na kia bata kia ugendi bururi-ini itemi-ini ria guteithia mihango ya kurigitira. Iria riri area no etuike gazetted ta national reserve nigetha andu a Nyandarua mahote ku control na mahote ku manage iria riri nigetha rihote gutuika preserved no ndu wa keri rihote kumateithia kuhetukira resources. Turera thirikari yuke ituteithiririe tondu governor wiki governor wa Nyandarua ndangihota. Iria riri uguo muronaga rithiete tungirirekereria kana konirarekereirio ni guthira ringiathira na yet lina lot of potential kuguciriria atari na atari acio nio mangiuka twambiririe mikawa guku tuhote kuonera ciana citu mawira na maundu mangi maingi. Maugite iria riri na utonga munene ukirite mai-ini macio utonga uria ungiteithia ona kwagirithia miturire ya aikari. Iria riri ni riri debris igithondeka fertilizer na raithe no ituteithiririe kurima guku tondu ndiri na chemicals uguo irio citu ni tuririaga irio njega. Kuo mucii wa nguo iria nyingi muno family ya nguo iria nyingi muno na twina nyoni makiria ma mithamba 350 iria-ini riri. No ona gukire uguo maratete makiuga nguo iria ikoragwo iria-ini riu ni itungitie aikari na arimi hathara nene kumanagia na tharikira cia mahinda kwa mahinda kenda thirikari kumariha hathara. Nigwenda kuga among mahinda maria hito ciumagira ri na riria ciaumirire ri to guthukia irio kuri andu nginya maumire miri na litigation cigithie na mbere na judgment cikiheanwo against Kenya Wildlife koguo andu acio ri no twende thirikari nene iteithiririe nigetha makorwo makiriha. Oho marendekithia kuirigirwo kwa iria riu ria mumwe gitaro-ini gia gatagati ga bururi niguo kunyihia tharikira ici. Ni kuhoya thirikari ituteithiririe kuiriga iria riri iyo ni namba imwe. Namba igiri ithu turahoya tuheo mbeca peke yake cia kufensi iria riri ni thirikari na nigetha tuhote kurikia wira ucio. Iria riri nirio ritumite mihango ino itabanairio haha na kuringana na atongoria a mwene yo ni ati uyu ni undu urabatara unyitaniri wa anyiti itemi othe na honge ciothe cia thirikari niguo kurigitira. Ngiribotera Inooro TV kuma iria-ini ria Olborosat guku ni Oljoroko kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Ni wega Peter Mwangi, tobe tuhumuke o hanini tuno ni turacoka tuthii na mbere na mohoro mangi. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709767000. That is 0709767000. Guku kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie icoke gita netu ya mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya.
Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wajoeli nini urathekerera taitu ciakwa ikiura ndakwirire kuigithia ngondo ni Brico Home ni hokeku na bei ni facirire ta Christmas ino wagura mugunda marakuhe mburi me na ici cietagwo shopping voucher kinya gift hampers. Jetawa Paul Waiganjo early Christmas offer na Brico Homes Limited twina broti guku mwena wa Royal East Kamakis na thogora wa 750 matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Murimu wa cancer urehagwo niki? Hihi ni kuri kihonia? 50% of cancer treatment is information. Inamo marihima urigiti mahiana atia? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. No ukorwo na murimu uyu kana ukarigitwo no kaona murimu wa cancer. Ni dereta ya cancer. In the Royal Media Services muthenya wa gatatu tariki 29 mwaka uyu kwambiriria thinasara cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku. Dithepeno no wegorere buroti wegere puri Imara Lands tukureheire Barizi City Joska Fresh 10 ne koiriga wega thitima na mai on site farafara ne graded all weather access ne dagika 10 umete Joska Town cash offer ne 525,000 korehana installment ne 585,000 deposit 150,000 balance orekie na mieri tadatu Thimo 0717444333 Imara Investments Limited Shamba kwa wote title deeds kwa wote. No ngenda rwimbo rwa mwaka wa revival ruigire thini wa thimu yaku urahinya *811 344# ukegwatira rugambi ruru thini wa thimu yaku no ririkane Inooro ni mucii wa aini othe. Murimu wa trachoma itumaga mundu agie no tumumu utangicokeka. Pragia ndangika uguo nyoteire ikana family yako kahinda ka miaka 20 na ndigitiga tutigithukanio nao. Abuhi no pragia ile masiwa atakunywa ya kutosha kutoka siku ya kwanza mpaka miezi ya kwanza 3. That is the basic foundation for any calf. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Uliongea kwa simu sasa tumepata. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nikaselect 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet!
Gagucokeria ngatho nĩ gwĩkara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Atungia nyĩmbo cia andũ arĩa mahũraga inanda nĩ morotete thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi nĩ kwaga gwĩkĩrĩra taranda ciao, makiuga makoretwo makinyitĩrĩra mathako mangĩ ta mĩthako ya mũbira wa magũrũ na gũteng'era, o ĩndĩ magakorwo nĩ matiganĩirie aya ma nyĩmbo ici kana arĩa mahũraga gita. Njoki wa Kĩbeca nĩ aratarĩria. Nĩ igongona rĩa gũkũria taranda mwena wa Tharaka Nithi, tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Talanta Hela gũkũ bũrũri-inĩ. Vizuri tusaidiane kama wanarika ndiposa tuweze kufika kwenye fursa nyingine, kwa sababu kila kitu ni hatua. Vijana wa Talanta wale wako na talent ndio wengi. Mimi personally am a product wa talent, so ndio maana nimeshikana na hawa vijana mkono. Andũ ethĩ maugĩte atongoria matũra-inĩ mekĩrĩire mũno mathako ma ihenya na mũbira wa magũrũ, na ũguo gũtiganĩria taranda cia ũini na ũtungi wa nyĩmbo. Tunaomba viongozi watutambue kama wasanii, hata hii yetu ni talanta kama zingine. Unajua wamechukulia upande wa sports, upande wa athletics, upande wa hizi vitu zingine, lakini wakasahau hata uimbaji bado ni usanii. Tunapaswa kuwa nurtured ili tuweze kufika kuinuka hata sisi kama waimbaji. Mũingĩ ũrĩtio nyiterere taranda itiganĩte harĩ ciana nĩguo kũmateithĩrĩria gũkũria iheo icio. Kwa wasasi wetu tunawaomba tafadhali wacha tusaidia watoto wetu, wapea nafasi ya kufanya zoezi kidogo kidogo. Ningeomba serikali ya Tharaka Nithi iweze kuingilia kati ndiposa tuweze kukuza talanta zetu vizuri, kwa sababu talanta siku hizi zinalipa. Gerifotera Inooro TV, Jetagwo Njoki wa Kĩbeca. Imwana iria ciumirite thutha wa kugerera ihinda rĩa kũrua nĩ ciũrĩtio ciĩthemane na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩguo marũngĩrĩre rũciũ rwao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ athuri a kĩama mwena wa Gatũndũ ya rũgongo arĩa macakaĩte kũragwo gwa gĩcunjĩ kĩnene kĩa imwana iria ciagaga mwerekera thutha wa kuma iganda. Julius Karithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Ikundi cia athuri arĩa mateithagĩrĩria kũrĩmĩra na gũkinyanĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ ikoretwo irĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia rũĩ mũkaro, na hĩndĩ ciothe kũrĩ na magongona ma Mũgĩkũyũ matiraga gũtara mũingĩ ciĩgiĩ bata wa gũthingatithia ũndũire ũyũ kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. Kĩmera-inĩ tũrarĩ kĩirua na rĩu mathemba, athuri mahũthĩrĩte mweke wa gũtara imwana ciĩgiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ, ona gũtuĩka maugĩte nĩ maragĩa na ihinda iritũ gũkundia andũ ethĩ kĩrĩra, kuona aingĩ ao nĩ mateithirio mbaũ o kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩrĩa aciari ao mateanĩirie ũndũire ũyũ. Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira, njamba cia ita na ciana itũ. Tũtingĩenda kũgwatia ciana ici thahu, tũkwenda kũrĩ irĩ ciana irĩkoragwo ikĩmenya kĩama gĩa athuri gĩkinya gũkuma kĩambĩrĩria, na ciana ici nyingĩ nĩ hakanene maitha mao. Ũguo marutĩtio kũhakanĩrĩrwo moke makinya macio mangĩ, magĩkinya hĩndĩ ya gũkinya mĩaka ya kuma form 4 magakorwo marĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa kĩama. Ndathaitha akristiano othe, athuri othe, mũndũ wothe ũrenda rũrĩrĩ rwake, mũreke tũcokie rũĩ mũkaro. Igongona-inĩ rĩa kũrekereria imwana iria ciumĩte kĩganda-inĩ thutha wa kũrua mwena wa Kanjuku Gatũndũ ya rũgongo, imwana nĩ ciũrĩtio gwĩthemana na kwĩingĩria mĩtugo-inĩ ĩrĩa ĩngĩhĩngĩca mĩtũrĩre yao na kũmũrĩkithia kĩmũrĩ kĩao maũndũ-inĩ marĩa mangĩmaguna mũtũrĩre-inĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kũhoya mwene Nyaga athiĩ na mbere na gũkorwo akĩmateithia nĩgetha mahote kũrũmĩrĩra, tondũ mataro marĩa tũramaheaga nĩ mataro ma mũikarĩre wa thĩ ĩrĩa ĩkuo na ũndũire witũ ithuĩ tũrĩ ta Agĩkũyũ. Kwĩna maũndũ maingĩ itaroĩ no ndĩramenyeire gũkũ, kĩrĩa itĩo, kũheana itĩo, gũikarania na andũ na ũrata mwega na gũtiga maũndũ ma ndawa cia kũrebia. Ona kũu mĩciĩ-inĩ no gwĩka wega na ndikanahĩtĩria aciari, njĩkage wega maingĩ. Athuri a kĩama mwena ũyũ morĩtie aciari na makĩria athuri kũnyita guoko imwana ici na airĩtu arĩa mahetwo motaro nĩguo matikahĩngĩcwo nĩ arĩa oru matũra-inĩ. Twamera ithuĩ tũtikũmatiga, tondũ wĩra twarutaga gũkũ ti komacio, twara ithuĩ gũthondeka itũra, na nĩ twamera tũtiga contact ciao
nigo kwa hingo githomo tukera komera mathoma twatigairwo nĩ Gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Kuma mwena wa Gatundu tuthie Kajiado kuria gikundi gia atumia kuma kaunti iyo kuma ndurĩrĩ-inĩ cia reithi nĩ morĩtie thirikari na ikundi cia wendi mwega kumateithĩrĩria kugathĩka tabarĩra cia kũrũmbũyania na ũhaguku wa rĩera. Atumia aya marauga atĩ thutha wa ng'aragu nene nĩ matigagwo matarĩ na mahiũ thutha wa mũkũhotomio nĩ wagi wa nyeki na maĩ, na rĩrĩa kwagĩa mbura nene magekora marũrũ-inĩ ma mũiyũro wa maĩ. Hasa tukiangalia upande wa mifugo, sisi kama watu wa Maa tulikuwa na mifugo, lakini tumefika mahali tukawa watu ambaye hawana saizi, tumeafektiwa na hiyo kiangazi sana, maana mifugo zetu zilikufa, tukabaki watu ambayo wamekuwa wakianza maisha sahihi. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunataka kuelimishwa ili tupate kujua kama climate change imetuingilia, sasa tutafanya nini kama wamama ili tupate kunawiri katika maisha yetu. Maana tumeona ya kwamba hiyo climate change imetupeleka tena chini. Na jambo lingine ni kwamba climate change ina cause environmental effects. Na hizi environmental effects tunaona kama ni deforestation, degradation of the soil. So kama WOPCA tunakuja na tunahusiana na hawa mama kwa sababu hao ndio wale wako very vulnerable. Wanaumia sana wakati hatuna misitu, wanaumia sana wakati tunakosa chakula, wakati soil imekuwa so thin that it cannot support any meaningful crop. So tunajadiliana ni yapi ambayo tunatakana kufanya. Honge cio cirithania nĩ ciũrĩtio ituithanagie macira megiĩ kwagararwo kwa ihoto cia ciana na ihenya nĩguo kũnyihia ciĩko ici. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ateteri a ihoto cia ciana kaunti-inĩ ya Kwale kũmũgwa kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ kũrĩ na wongerereku wa wagarari wa ihoto cia ciana. Njoki wa Kĩbesha nĩ aratarĩria. Nĩ igongona rĩa kũruta mũingĩ ihoto cia ciana rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ kĩama gĩa gũtetera ihoto cia ciana na mũingĩ kaunti-inĩ ya Kwale. Rĩrĩ riboti 40 cia ciana gũthutũkanio ciandĩkithĩtio handũ-inĩ ha mĩeri 3 mwena ũcio. Visa ambavyo tumepokea kwa huu muda wa miezi mitatu ni visa 40. Hivyo ni vile ambavyo vimeripotiwa na vimeweza kushughulikiwa. Gavana wa Kwale augĩte honge cio cirithania nĩ ciarithagĩria gũtua macira ma kwagararwo kwa ihoto cia ciana, ũndũ ũrĩa ũheaga ekwĩrwo wĩyathi wa gũthiĩ na mbere. Niuliza judiciary, tukiweza kupeana mfano mmoja mzuri wa mzazi ambaye ameozesha mtoto wake mapema na akapatiwa punishment ama sentencing, mimi nina imani wengine watalani. Tukaweza tu kumfunga yule mbaba ambaye ameweza kupachika mimba mtoto mdogo, mimi nina imani hizi kesi zitapungua. Thirikari na maafitha a kũrũĩrĩra ihoto cia ciana morĩtie aciari maikarage ciana hakuhĩ nĩguo makahota kũmenya na ihenya rĩrĩa mwana atũngio ihera rĩa mũthemba o wothe na makahũra riboti. Chimbuko ni kule chini. Wewe kama mzazi unapopata habari hii, kama mwanafamilia, kama mjomba, kama shangazi, kama babu, unachukua hatua gani? Hatua ambayo unafaa kuichukua ni kumsaidia yule mzazi ambaye mtoto wake amefanywa kitendo kile au unyama ule. Kulingana na kwamba watu hawana habari hizo, unakuta jambo linatendeka na wanaona kwamba ni wasuluhishe tu pale mitaani, na linaleta sasa kwamba mtoto anadhulumika. Nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũciari na mũingĩ gũtigĩrĩra mwana nĩ akũra na njĩra njega akĩamũkagĩra ũteithio ũrĩa arabatara nginya agimare hatarĩ gũthutũkanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbesha. Jipange na View sasa iko hapa sasa.
Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni sasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na mauthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Haha ni undu waku. Endia itu ni mohigire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kutana na muigana kana muiano wa nyumba. Ukahuthia wira na ukagesa. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana tuhurire thimu namba 0311 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tigro tuli ahotani agerenwa ya gwaka nyumba affordable na kahinda ka miaka 5 ni tuhotete kuhe andu makiria 700 nyumba mwena wa Kiambu Road na mwena wa Rwaka. Twina nyumba ndeku iria no kuingira 2 bedroom turakwambiriria na 4 million na 3 bedroom turakuhe na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom ni 5.5 million na 3 bedroom ni 7 million. Twina mibango ingi ya gutigirira mundu wothe ni agira nyumba iria etagwo rent to own. No urihe deposit ya 1 million na balance urihe na miaka 7. Interest ni 1% per month reducing balance. No wigire mfango-ini wa iria irathi na mbere gwakwo na uhonokie ciringi milioni 2. Kwa uhoro makiria no tuhurire thimu namba 0785 333 440. Mortin Doom with its trusted formulation. It provides protection in seconds. So spread the Mortin Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortin Doom, Kenya's #1 choice. Murene kiweka buroti yakwa we. Yao, buroti ino nikiureka ha. Urauga atia neno ne otito didi yakwa. Nie kiwaje kidaguritwo ndi. Nie ni ndagurire mbere. We niwe mutunye. Nikara nikio wada huyu. Akagura buroti handu. Githie kurora ri kumbe ni enderio mundu ungi ungenda buroti handu ukugura no kurwo wi comfortable ati hatikenderio mundu ungi buroti icio ri cionekaga ku ukagutware tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza kung'ethanira na Kasarani Police Station kana utuhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Pato, chiki wale mamdenge wako wa shaset. Tano unore na madamba. Acheza chini. Hai. Una campaign nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers mikibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Nenda kugeithia mwiroreri wakwa haria hothe ungikorwo nindamunyita ugeni thiini wa crusade itu iregakorwo mweri 3 Kasarani Stadium mweri wa December. Nitukamuhoera, nitukuhorithia aria othe mohetwo micie yanyu ona ria kwa gutari kindu kigiaga ningamuhe maguta na Ngai uria urutaga mundu kuma haria thina-ini niagakuta thina-ini muthenya ucio ni Kasarani Stadium. Ugoka na Ngai nagakurathima.
Tuingire mathako-ini kuria makocha aria marahitukirio ni kaunti ya Kiambu ni moritio guthomithia athaki matura-ini mawatho ma mubira niguo kuhotithia athaki kwathikagira matua maria referee atua magithakithia mubira. O ni thutha wa ngarari gukorwo ikihanda iharo-ini riria timu cia matura-ini irathaka na athaki neroreri gututhura ngui iharo-ini. Wodi ya Nachu mbitika cia mubira wa maguru ni ikoretwo igithie na mbere niguo gucaria timu iria njega na iria ikarugamirira wodi mashindano-ini ma county maria marathie na mbere. Inafaa maskauti watememanika huku ili waweze kuona kuna wachezaji huku nje. Huku mashinani zaidi kuna wachezaji. At least game ya huku mashinani imeanza kupanda. Kuna coaches wamefundishwa na wako katika Nachu, tuwezi kosa kama wawili, na najua kwamba next league ile tutacheza watakuwa watusaidia, lakini kwa wakati huu tumetumia coaches wengine. Sasa hii bado hatujapata uwanja, lakini ile uwanja tuko nayo iko karibu ni kwa Kambura, lakini katika Nachu bado hatujapata. Sheria ya mpira nataka tu sana kwa upande wa makoches waangalie kufundisha wachezaji wao mambo ya sheria, ili wakati ambao referee anakuja ku make decision yake ndio player mwenyewe asione kama referee ana make decision baya. Kwa hivyo naongea na makoches wakubali kufundisha timu zao sheria za mpira. Now, kampuni ya Jubilee Insurance na gikundi kia Grand Nairobi Bike ni maratafaniria mahenya mama idhikiri mushini wa Nairobi. Makire matwarithia ama idhikiri magana matano ni maranyitire itemi mathako-ini maya marehete hamwe athaki kuma mabũrũri ma Burundi, France, Germany na Ivory Coast. Mahenya maya magayanĩtio thitĩnji ithatũ na muoroto wa mahenya maya ni kwarahũra mathako ma mahenya ma maithikiri bũrũri-inĩ na nginya gĩtarũ kĩa Africa. When I came to this race, the terrain compared to where I train, for me I would say it's soft, not hard, and that's what made me win. I was more focused and more determined to win this race, because last time I was around number 8, so I was aiming higher to top up my game. In a bid to ensure that we are sponsoring something that includes everybody, this is a perfect sport to get behind, because it cuts across ages, cuts across classes, cuts across geography, and is spot on in terms of our other agendas around living free, health, mental wellness, and to a certain extent protection of the environment. Nacio timu inyanya kuma kaunti ya Nairobi nicio igutengerania kana itengerere kimanjika kia milioni 1 mbĩtĩka-inĩ cia mbere cia gikombe kia Ultimate ikambĩrĩria tarĩki 30 mweri ũyũ nginyagia mweri wa Dithemba. Timu ya Dandora Youth ni ĩkarirũkia bendera ya gĩcigo kia Dandora, gũkũ bendera ya gĩcigo kia Kĩbĩra ĩkĩrirũkio nĩ timu ya University wa Strathmore na Lang'ata. UEFA Panel nĩyo ĩkarũgamĩrĩra mwena wa Umoja, nacio timu cia State House FC na Terror Squad irirũkie bendera ya icigo cia Starehe na Kasarani. Kuna academy mobs na come up na vitu zitaanza kufunguka very soon. Tutakuwa na watu wachezaji wengi. Tuna academy pia sisi inafunguliwa soon, so vitu zitafunguka, ma scouts watakuwa wengi. Endelee na hiyo morale pia coaches
kupatia vijana hiyo chance ya ku showcase their talent. Through this initiative ya 82 Sports, tuliweza ku organize tournament within Nairobi. Tukiumaja wa bururi timu ya Manchester United nirahotire timu ya Everton na bao 3-0 ngucanio-inĩ ya English Premier League iria irathakirwo hwaĩ kĩharo-inĩ kĩa Goodison Park. Alejandro